Thabarĩ ya Raila Odinga ya kwambata kĩrĩma kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkaingĩra thingira wa iregi no ũthiĩte na mbere kũnyita ũrugarĩ. Ũmũthĩ agĩtiriha icera rĩake rĩa thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Mũthenya wa Kiumia, Odinga ambĩrĩirie na mũcemanio wa andũ ethĩ mbere ya anyitanĩire na etĩkia a kanitha wa PCA Nanyuki. Ũrugarĩ wa ũteti, Odinga ahurutĩire na njĩra ya kũria andũ ethĩ metĩkĩre kũnyita itemi rĩao thabarĩ-inĩ ya kĩrĩa abatithĩtie ta ũkombori wa gatatũ. Hii ukombozi ni ukombozi ya vijana. We are talking about the youth revolution. Nataka vijana washike hatamu katika taifa letu. Odinga anyitĩrĩire atĩ gũteithĩrĩria andũ ethĩ gũkinyĩra iroto ciao cia mĩaramano nĩ ũndũ ũgakinyanĩra angĩkorwo thirikari ĩrĩa ĩgoka ĩgakorwo na mĩbango mĩrũmu ya kũmĩthingata. Nataka vijana wetu wapate fursa pale ambayo wanaweza kupata pesa ya kuanzisha biashara yao, ili vile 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 vijana wanaweza kupata soko kwa bidhaa mama watatengeneza. Sawa sawa. Odinga atuĩkanĩirie taũni-inĩ ya Nanyuki akĩarĩria mũingĩ erekeire gũcemania na ahũri biacara nini kuma kaunti ya Laikipia arĩa mamũthiũrũrũkĩtie biacara-inĩ itiganĩte kuona maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria na makĩria ũrĩa mangĩenda ũtongoria ũkĩte ũmateithĩrĩrie. Odinga nĩ anyũrũrĩtie arĩa marauga atĩ ndangĩhota kwĩmathĩra kura cia bũrũri wa gĩma na akauga atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria, mũthia-inĩ nĩ agakorwo athondekete ũnyitanĩri mũrũmu na gĩtarũ kĩrĩa kĩrĩ na ũritũ wa kura mirioni ithathatũ. Who have been responsible for reversing the growth rate that we had attained as a grand coalition government are the one who are now standing on the rooftop shouting how they are going to change things. Where are you going to change them? Why did you not do it in 2013? Why did the rate of growth drop immediately after we left government in 2013? Sioni ikiwa poa eti mtaelezwa nyinyi nyote na uchumi yenu mtawekwa kwa wheelbarrow, sijui mpelekwe wapi. Mimi nikasema ningependa yoyote ambaye anaongea na sisi atudhamini vile tunasema hapa kwa kuonyesha by example. Mimi nawaomba wenzetu, na hii si ubaguzi, nakwambia Kenya hii ziwa ikikutana na mlima, nakwambia ziwa ikikutana na mlima, hii Kenya hii utaona itakuwa ni tofauti. Agĩtiriha icera rĩake rĩa Laikipia, Raila Odinga arauga atĩ we no nginya ekwambata kĩrĩma agĩtanya gũgatuĩka president thutha wa Uhuru Kenyatta kwehera. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Laikipia, njĩtagwo Martin Mũnene.